We are going to start our short journey today. Thank you, the leaders of this church, admin, the secretary, the board, the partners, the chairman, our chair lady. Thank you very much for hosting my friend. Are we there, DJ? Matthew chapter 20, verse number 20. Steve. Thutha ucio nyina wa ariwa Zabedi agiuka kuri we. Wemena ariwa ake akimuturiria du akimuthaitha ameke undu muna. Nake akimuria ni undu uriku ukwenda. Akimwira atiri. Tuate ario aya akwa eri maikaraga umwe mwena waku wa urio. Uria uge mwena waku wa umotho. Uthamakine waku. Nowe Jesu agishokia akimera. Mutioe uria murahoya. Mwahota kunywira gikombe kiria ngirie kunywira. Here a question tag there. Na akimwira twahota. Nake akimera. Tathikiririai. Mwathani ewirainĩ wake wa mission ĩrĩa atũmĩtwo nĩ ithe gũkũ thĩ. Agĩtũngwo nĩ mũtumia ũmwe ũretanio na mbarĩ ya Zebedi. Mũtumia ũyũ okire na ihĩĩ ciake cierĩ tondũ nĩ endete Mwathani na nĩ etĩkĩtie maandĩko na maugĩte hoyai na mũkũheo. Ona thaa ici inyuĩ mũthikĩrĩirie maandĩko macicenjetie nĩ hoyai na mũkũheo. No ndwagĩrĩire kũhoya na ũrimũ. Mwathani auga atĩrĩrĩ, mwahoya kĩrĩa mũtoĩ. Andũ aingĩ tũhoyaga kĩrĩa tũtoĩ. And the reason why we have very many unanswered prayers is because we don't know how to pray. Sometimes we are noisemakers. Sometimes we don't know what you are praying for. Ona mwito gũkũ kwanja the Pentecost tũkoragwo tũhana tarĩ prayer machine. Why hinya kajeria? Nita prayer machine, kĩ kĩmacini kĩa mahoya. Kĩ hinya kajeria. Na no kĩga beitha harĩ ori horeria gĩkie. Na ndona menya nĩkĩ kugaga. Ona ngĩmũrike kũhega na ngĩhota. Mwathe nĩ kĩgo mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ. Tondũ nĩ kĩ njĩmwĩre. Gwĩcia macitangĩringwo ona ngĩenda. Mwana wa standard wanu ndangĩturia nduĩre Ngai he mũtumia. I'm receiving the wife, I receive. Mwana wa nyondo tĩrĩu nĩ ũguo Ngai nĩ ndacokia ngatho ndona mũtumia nĩ ũcio I receive, I possess. Gũtirĩ Ngai ndangĩhe mwana ũcio mũtumia tondũ bado nĩ kando na kanuni za maisha. Ihoya rĩu rĩtingĩhotekeka. Ndũngĩhota kwĩra Ngai atĩ ũrenda kũhe mũtumia mũthũngũ no tindaga gĩthurai. Nĩ hinya wone mũthũngũ gĩthurai. Nitawa mzungu bamba, nimesema, nimeona, inokaga ba nisesikia, ni huyu.